ona gwĩciria kwanyu naguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩtũrekereire ũgooci. Kiugo kĩa Ngai kĩu no kĩo ngĩigua kwenda kũũmĩrĩria o mũndũ ona ithuĩ twĩ haha, tondũ kĩoiga atĩ tũtikae gwĩtanga, nĩ magwĩtanga kwĩho na nĩ kũnene, na mũndũ ũkwĩronda atige gwĩtanga nĩ mũndũ ũgwĩtangaga, na ti ũru egwĩkaga tondũ no gwetha njĩra. Na ũndũ ũcio kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kũũmĩrĩria mũndũ ũcio ũretanga, ta bamĩrĩ ona ithuĩ arata, twĩrane atĩ maũndũ marĩa mothe mokĩte, ona ũhoro ũcio wa kũgĩana na gĩkuũ, nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ wona twaga gwĩtanga, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, Mwathani agocwo, Ngai nĩ ekũũheana. No nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩyũmĩrĩria, twagĩa na njĩra o ya maũndũ macio matatũ kiugo kĩa Ngai kĩauga. No rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ihinda ta rĩrĩ tũkũigua ngoro-inĩ atĩ nĩ tũkũmenda, ona rĩngĩ ona korwo no kiuria kĩroranagio nĩ tũngĩraugire ti ihinda rĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroraga ũndũ ũguo, ona akorwo gĩkuũ gĩtiheanagwo ihinda rĩake. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroraga maũndũ ũkona atĩ ũndũ ũcio ihinda-inĩ rĩtigwo ũngĩagĩũka. No tondũ mwene ithuĩ nĩ arĩ mĩbango yake, kiugo kĩa Ngai kĩakiuga atĩ ti kĩũria no nĩ kũmũmenyithia. Tũkĩmũmenyithie na maandĩko mauga atĩ tũkĩmũhoyaga na tũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ũguo tweka ũguo, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaraga ngoro-inĩ cianyu ona gwĩciria-inĩ kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo meciria marĩa megũka na metange, kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩ nĩ ekũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmahonia na ũndũ wa kũheana thayũ wake. Thayũ wa Ngai noguo ũngĩhota kũigana bamĩrĩ ya mũraya, na noguo ithuothe tũbataire kũmahoera. Na toguo IMC oiga, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa andũ meyũragia maũndũ maingĩ na ngoro igathĩna na njĩra itiganĩte, na ũkarigwo wa kuuga. Ona no ũcemanie na mũndũ mũgeithie one ta ũtarakuona kana akire, kana mũndũ ũcio ona wone atĩ ihinda rĩrĩ tatarĩ tondũ taniĩ no ndĩmũhuthi ũguo, ndihotaga kũũmĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩna-inĩ, no ndĩmwĩroreire o ũguo, tondũ mũndũ mũrĩa ũnyitagwo nĩ emotion na ihenya mũno. Ũguo no njoke gũkũũmĩrĩria ngore atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũngĩrabatara kũũmĩrĩrio mũno. No kĩrĩa kĩnene na kĩega nĩ kũrũgama na andũ aya a Ngai, o gũkorwo wĩ hau, reke akuone hau, reke ona ũrĩa waga kuuga ũndũ ona ũrĩkũ, rũgama hau nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra maũndũ macio matatũ. Ũrĩa wa mbere nĩ kuuga atĩ nĩ kũhoya Ngai na kũmũthaitha na tũmũcokerie ngatho. Ona tweka ũguo, thayũ wake nĩ ũgũtũikũrũkĩra. Ngai witũ aroheo ũgooci. Ngai tũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku ũguo nĩguo gĩatwĩra Mwathani atĩ tũtikae gwĩtanga, tondũ no twĩtange na twĩtange mũno na twage njĩra. No kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũkwenda tũkũmenyithie, na nĩkĩo tũka gũkũmenyithia atĩ andũ aya Mwathani nĩ makũbataire mũno Mwathani. Ngai witũ makũbataire mũno makĩria, na nĩkĩo Ngai ngũgũtĩĩa tondũ kiugo gĩaku gĩatũhe njĩra nĩ maũndũ-inĩ mothe tũke kũrĩ we na njĩra ya gũkũhoya, gũgũcokeria ngatho na gũgũthaitha. Na noguo tũgwĩka Mwathani, tũkwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahinda na matukũ macio ũrahete Joshua Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtingiuga nĩ manini ona kana tuge nĩ maingĩ, nĩ tondũ rĩ, ithe ti mũgũnda waku Mwathani ũragethire, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũria kĩũria. Ngai witũ tondũ wĩkaga o ũrĩa ũkwenda, nĩkĩo twakwĩra nĩ wega Mwathani, ta ũguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Tũkwĩre Mwathani Ngai witũ atĩ nĩ tũgũthaitha mũno ũheane thayũ kũrĩ mũndũ wothe. Ithuĩ othe Mwathani twĩ haha tondũ tũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona arĩa angĩ matarĩ haha maciaranĩirwo marĩ na mabũrũri ma nanja, Mwathani kũrĩa marĩ momĩrĩrie, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gwĩka ũguo, tondũ twagũthaitha guoko gwaku rĩ ũkinyaga kũndũ guothe. Hinya waku Mwathani ũthiaga mĩena yothe, no ũhote gũthiĩ igũrũ mũno, no ũthiĩ kũrĩa kũriku mũno, no ũhote gũthiĩ mwena na mwena ikĩro-inĩ ciothe. Na ũguo nĩguo tũgũthaitha atĩ Ngai witũ harĩa marĩ kũraya, Jehova momĩrĩrie na ũmahe thayũ mũingĩ, tondũ thayũ waku ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ mothe na ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ ũcio nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ nĩ ũrĩtũheaga ngoro-inĩ citũ. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho kĩbindi kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo, nĩgetha Mwathani Ngai witũ tũrutwo nĩ mwĩrĩ. Jehova nĩ twahoya thayũ mũingĩ, ũhe andũ aku thayũ mũingĩ. Ona kũngĩtuĩka maithori no mekuma na andũ marĩre, Jehova Ngai witũ ndũkareke ngoro ciao iringĩke, no nĩ ngũgũthaitha Mwathani atĩ ũtũme hinya waku mũnene, nĩgetha ũrũgame na bamĩrĩ ĩno ona ithuĩ ithuothe twĩ haha thĩinĩ wa Kristo Jesu.
twahoya na twacokia ngatho. Kwenda gucokia ho nigetha riu gutiri na ataingi guko akarangu nigo kumenya nigetha maheane condolences ciao briefly nigetha twirwo ni kweharirika wega. Thank you muno mutungatiri, Ngai akorathime ni tondu wa kiugo kiu kina hinya gia kumbiriria family ino. God bless you so much. Munjitikirie tondu tutigwikara haha muno na nitukugia na mitara ya kubanga igongona ria kuhurukia brother thutha uyu mwabe munjitikirie njite apostle Peter wa Gatanga atuhe ciugo igiri cia mitaratara wengi iroka. Karibu sana. Asante sana James. Na mwili yule na agiri sio ndo Bwana ni muriega. Bwana asifiwe. Bwana ndiye roho ona lingo bakora pole cia kwa family ya Karango na mamu wao na family ya Mudere Mahana. Ndio tupoleni sana. Na mwathani ekaga maundu mothe na kihoto kiiganu. Na tora tuthomire kiugo kia Ngai twaigua ati ni ihinda rirehagwo na ritikagiria Ngai. Tuwe mwangu tugwitikira na mwathani amwethana. Twihaha tukuona mwiri ona tuona mwiri mĩcemanio ĩngĩ tukambia gũcemania rũciũ. But after this nĩ kũrĩ na andũ arĩa tũgwĩtĩkĩrio nĩ Sir James na kina Brandon na mũtungatĩri Chege arĩa tũgũgĩcemania nĩgetha tũkĩhote gũkĩheana riboti ĩyo ĩngĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ngwenda twambe tũkĩgeithia nĩ andũ maigana ũna ona twageithia nĩ andũ maigana ũna tũcoke tondũ nĩ twaigua mwĩrĩ ũkĩrĩka tuthiĩte ũguo. Na rĩu tondũ nĩ riuma haha kũnyitĩkĩria kũrehe atungatĩri kana atatũ marehera birambi ciao ona marehera birambi ciao. Poleni family kĩrĩa hamwe na inyuĩ tũthakaga na Sense mwena wakwa production ĩngĩ ya Karimera ya Wakairũ ũndũ waramentĩte Karima na tũramenya na wathaki. Mwathani agocwo. Tũtagwo Wakairũ. Poleni sana Karango and family. Karima nĩanjendire sometimes back kinjĩra no ende gwĩka content nani nĩndiarĩgire. Tũkoretwo twĩ colleagues na moco tũrĩ arata tondũ nĩtũraigua tũgucĩte a family member on side na tũkuga nĩ wendi wa Ngai ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani akũrathime. Twĩna wa Joy, Reverend wa Joy, Mwalimu Adelina Njoki wa Ndegwa, wa Midira na acio angĩ othe. Ũguo as content creator nĩtũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte kũmenya gwitũ ũrĩa thiĩte no tũkamenya atĩ ona maũndũ mahana ũguo mahana Ngai ndacenjagia. God bless you. Thank you so much. Tukumwĩrwo na inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie mũno nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ your friend. Twĩna media sources and houses na nĩngwenda kũhe kũrũria. Okay. Nigetha dakika ĩmwe naweza tambua hao wengine wenye wameingia ndio tuweze kwenda kwa the next person. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũtakũngũrũria kũrĩ family ya Karango wamwe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya makĩria mothe mũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ nginyagia ndagĩka ya mũico kũrĩa ndĩkia mũhorera marĩ haha ũguo. Twĩna Paxson arĩ harĩa, twĩna Mũrũri na twĩna Movies na twĩna Shoko ya Nairobi na arĩa angĩ othe makĩrĩ haha. Ngai wa muoyo ũmĩrĩru na tũrĩ hamwe na inyuĩ. Asanteni sana. Thank you. Ona nĩ tondũ wanyu gũka na kũruta wĩra mwega na toguo twauga tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire at this moment. Nĩkwenda gwĩta Shirwan naona tũgeithia ndigũcoka haha rĩngĩ ũguo watũgeithia no gũcokia Reverend Peter. God bless you. Asante. Mwathani agocwo. Family ya Karango Ngai amũhe kũũmĩrĩria kũnene mũno. Ndiramenya nĩkĩndĩraigua hutĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio wa Kagema na tuma amwe arĩa maikũrokete Kenyatta rũcinĩ na twagĩtigĩrĩra nĩ twamũruta na twamũrehe gũkũ. Na ũmũthĩ ciugo ti nyingĩ, ingĩmũhoera Ngai amũhe kũũmĩrĩria
tondu ciugo citũ citingĩigana kũmũmĩrĩria, no Ngai ũĩ harĩa angĩhutia ngoro-inĩ cianyu nĩgetha mũhote gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhanĩte, nĩ mũkũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Asante sana, thank you muno Shiro nĩ tondũ wa ciugo njega. Tũgũthiĩ tũtirihĩte ũguo na ngĩcokagĩria ngatho ona mũtumia wa Karangũ wĩtagwo Karo. Thank you very much. Nĩ rutĩire mũno na ũkomĩrĩria family ĩno mũno na ũkarũgama nao na ũkarũgama ithenya-inĩ rĩu. Ngai witũ akũrathime mũno. Thank you mũno. So ngwenda gũcokia Reverend Sam nĩgetha tũthiĩ na mbere bali. Thank you mutume. Ngai akũrathime mũno mwena mũtungatĩri wawili. Nĩngwenda ku-request andĩki a mohoro, that's the right word, nĩguo ndaigua kũrũriuga, mwĩtĩkĩre tondũ nĩ tũkũmũhe directions cia kũrĩa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo, mũtũhũthĩrie wĩra wa ku-broadcast information na kũhe andũ directions cia mĩcemanio now and then, nĩguo tũtigĩrĩre twĩna flow ĩrĩa yagĩrĩire na andũ nĩ magĩa na the right information. Mũndũ gwĩtwo Shukra, please mũtũteithie hau tondũ nĩ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa mũhetwo. Among us nĩ njũĩ twĩna investors aingĩ arĩa marĩ arata a family ĩno, no mũnjĩtĩkĩrie like 2 of them matũgeithie on behalf of the others na tũiganĩre ũguo nĩ ũndũ wa gũ save time. Nĩ ngũria mũgathe Dama wa Dama Mobile Spares ĩrĩa meneka ũka mũgathe agĩũkaga haha nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho tondũ ithuĩ rĩrĩa tũhũrĩirwo thimũ amwe tuma kũraihu mũno nĩ tũtwarithirie ngari na thibindi njũru mũno tũgĩũka tũkiuma kũraihu, no nĩ tũkorire Dama akinyire mũciĩ gwa Karangũ tene na maikara thĩ na maitũ na matigĩrĩra he ndagĩtarĩ organized gũtigĩrĩra atĩ family ĩno nĩ ĩrarorwo ũrĩa ĩra-respond makĩ-receive that information. Wĩtĩkĩre kuoya ngatho citũ no tũgĩthiĩ ũkĩhanaga ndũmĩrĩri yako. Karibu. Mwathani agocwo, hamarĩtwo njĩtagwo Dama Mobile Spares na nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya gwĩ Karangũ omwanyu family yaku in general, your brothers and sisters. Ngai amũhe thayũ, Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya. Nĩ tũrũire thimũ rũcinĩ na tuma kũria biacara kadhaa John phone face rage magĩcugurĩka KU nĩ twamba kũhang'a tũkĩona ũrĩa tũgũkomba gũkiria mbirũ ĩno tondũ nĩ agũkirio emergency na ndamenya Ngai witũ no egũtũrathima. Ũrĩa ingiuga otagwo tugatĩirwo mauga haha makorwo makĩbanga maũndũ macio mwacira nĩgetha ũhoro ũkorwo wĩ mwega. Rĩu ũkaca nĩgetha please ndĩmwĩrie kuma kĩambĩrĩria mwona maũndũ matirathiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire mũtũie rathi tondũ nobody expected this. Kũgona maũndũ mahĩngĩcana mũmĩrĩrie nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Ngwendaga andũ aya moyaga mohoro makorwo mebanga nĩguo tũmahe the official communication from here ĩrĩa ĩkũpeperucwo everywhere. Nĩkĩo ndamera mathiĩ harĩa maharĩrie indo ciao cia wĩra, but before acha tũkwenda haha oerai gũkũ kwĩna andũ ndũgakorwo nĩ information ya mũndũ ũmwe na hau nja. We want ndiambĩrĩirie mũira mwĩcetete Paul mũbea please tũgeithie nĩguo njoke heane official information ĩrĩa kuoywo kũrĩa studio nĩ gũkoragwo na tape sawa, but no muoye harĩa mũbea kwambĩrĩria kwaria atũgeithia mũbea. Okay, mwathani agocwo ndamũgĩte mũrĩega na nĩ ndĩ mwega na Jesũ nĩ mwathani. Family ya Karangũ mũmũ wa Karangũ na ciana ciothe iria maciaro na karũma haya handũ handĩkĩtwo Bibilia-inĩ atĩ Ngai ndehagia ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atekĩte ũũru nĩwĩkĩte wega wega no gũthikĩranĩria na Ngai wake. Njokeria andũ othe ngatho tondũ ũrĩa metĩkĩtie kwĩyumĩria gũtikĩra gũkakũhe family ĩno hinya ciothe iria ciĩrire mũtungatĩri Sami Samuel atĩ no toge kwaria mũno no makĩra na andũ hakuhĩ nao, ũguo nĩguo maraigua ngoro ciao ikĩgĩa thayũ. Nĩndĩramenya Sir James oka nĩ egũkindĩra ũhoro ũyũ, nĩtũgũkorwo tũgĩkorwo twĩna mĩcemanio kũrĩa mwena wa Blue Springs, tũkwambĩrĩria mĩcemanio itũ
na nĩ njũĩ tũkamĩambĩrĩria rũciũ tondũ rĩtwa nĩ Peter wa Gatangania kugĩte, na kuma hau gĩthiĩ na mbere nĩ tũkũmũbatara mũno maũndũ-inĩ macio, tũkorwo tũkĩyumĩria kwa ũingĩ nĩgetha bamĩrĩ ĩno yatuana ĩgakena na maũndũ mothe nĩgetha gũthiĩ wega, tondũ macakaya nĩ gũcemania andũ macemanagia. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩhingũra nginya groups cia WhatsApp, no mũno gwĩkinyia macakaya-inĩ bamĩrĩ nĩ ĩgĩaga hinya, bamĩrĩ nĩ ĩcokagwo nĩ thayũ. Ũguo tondũ tũgũkorwo tũgĩcemania kũrĩa Blue Springs, mwĩtĩkĩre na ngoro cianyu ciothe kweheana mathaa manyu mũgokaga. Nĩ njũĩ chairman oka haha kana Sir James oka haha nĩ ekuga tũrĩambagĩrĩria thaa cigana tũkarĩkia thaa cigana, na ithuĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũtirĩikaragia mũcemanio, tũrĩũteng'eragia oro ihenya, bata nĩ tũgatigĩrĩra atĩ bamĩrĩ nĩ yagĩa na thayũ. Ona gũcokia mũtungatĩri Sir James o haha nĩgetha ĩkwo harĩ ũndũ ũngĩ egũthiĩ na mbere na kũmwĩta ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio akĩmwĩtio wega. Karibu. Thank you mũtungatĩri Mũbĩa, asante sana. Iciugo icio uga nĩcio kwendaga ciugwo tondũ nĩ wega gũconfirmĩra the nation atĩ we have lost our brother Kagema na nĩ brother ya Karangu. Na just to say ithuothe arĩa me haha na arĩa me online tũrĩ a mbarĩ ya Gakuũ, ithuothe tũrĩ a mbarĩ ya Gakuũ, mũndũ ageciria nĩ harĩ mbarĩ ĩngĩ, ithuothe tũrĩ a mbarĩ ya Gakuũ, and one day all of us we will not be here. No harĩa mahinda maitũ matiganaga apostle, kwoguo o mũndũ akĩaria kana akĩandĩka kana akiuga akamenyaga onake nĩ wa mbarĩ ya Gakuũ, na onake anytime kĩu gĩkorete family ĩno ya mũraya onake no kĩmũkore. Just to request people to be very sensitive rĩrĩa mararia ũhoro wĩgiĩ our brother, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrendire our brother ahurũke at that age. Then tũmũ request inyuothe arata family ĩno arĩa me haha na arĩa me online mũtũ support, na tũrĩa kugĩte harĩa kĩambĩrĩria support ĩrĩa ya mbere very important nĩ kũhoera family ĩno. Reke tũma mention mbere ya Ngai tondũ nĩwe ũngĩhota kũmateithia kweheria ruo rũrĩa mena ruo. Number 2, ũrĩa ngugĩte ministry itũ ya presence, harĩa tũramatarĩkana mũndũ kĩũmbe akorwo ho, na nĩ gũka macakaya gũthiĩ kũmarora mũciĩ ona kũrĩa gĩcagi na kũrĩa guothe family ĩno ikaraga, tondũ ĩkĩrĩ family nene. Reke ministry itũ ya presence ĩkorwo ĩkĩoneka mũno, tondũ kĩu nokĩo kĩngĩtũma tũhote kũgaya kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo matuona makaigua wega. And number 3, gũtirĩ igongona rĩa mathiko rĩkagwo rĩtekũbatara a lot of finances. Nĩ tũkũ request andũ aitũ, arata aitũ, arata a family ĩno twamũbatara mĩcemanio-inĩ ya macakaya ĩyo twĩrwo kũrĩa Blue Spring na handũ hangĩ o hothe, ũkai na indo cianyu, twamwĩkĩra WhatsApp group-inĩ ndũkoime, ikara hau. Any coin ũngĩruta nĩ gũteithia gũ support this family. Nĩguo tũkwendaga kũmwĩra inyuothe be with us. Wa mũico toima haha twarĩkia kuona our young brother, nĩ tũgũthiĩ harĩa committee nĩ gũthiĩ harĩa Mapo Inn Hotel, is just along after KU thibitarĩ mũico wa rũthingo hena petrol station hau mbere hena mũkawa wĩtagwo Mapo, nĩguo tũhote gũcira na twarĩre kĩondo gĩkĩ. Andũ a committee nĩ maremenya no ũngĩigua nĩ ũkwenda kũ-join this committee twambĩrĩrie kũbanga hamwe tũkore hau nĩguo tũteithĩrĩria mũno. Ũguo Ngai witũ mũrathime mũno, mũgĩtĩkĩra kũhoera kuoneka na kũruta indo cianyu gũ support maitũ na family yake. Nĩ request Nimo, where are you? Ndĩramenya wabici ya Mheshimiwa Dennis Tumbi nĩ tũrũmĩrĩire mũno, ũka uge hai, tondũ ndamenya nĩ nyumo kũ requestaga bill ya thibitarĩ na twakora nĩ tũkũmĩrĩhĩte mbere, nĩguo mũndũ gwĩtwo my sister, no indo iria ciothe mũgũtũneta wabici-rĩ nĩ tũgũciĩkĩra kũrĩa macakaya-inĩ tũgeithie. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mam, Karangu, Karo and the family at large, ikiginyie pole ciakwa na nginya pole cia wabici itũ
and especially my boss Dennis Itumbi na wakicio the executive office of the president ĩrĩa tũrutagĩra wĩra tukinyie pole citũ, poleni sana na twĩna inyuĩ mũkoragwo mũrĩ arata aitũ na ona ihinda rĩrĩ nĩtũkũrũgama na inyuĩ, poleni sana na Mungu awabariki na amwongerere. Mũtungatĩri Vita rũgama haha, kĩrĩa tũtegwĩtĩkĩria mũndũ wothe wĩna video kana mũra record tũtikũmwĩtĩkĩria beyond this. It's with agreement, tũtikũmwĩtĩkĩria beyond this. Nĩguo twĩtĩkĩre maũndũ macio makorwo marĩ very private. Nĩtũkwenda andũ marigie na mbica ĩrĩa mararĩ nayo njega ya brother Kagema. Mũtungatĩri tũrĩkĩrie. Asante sana sana. Rĩu ngwenda gũcokia mũtungatĩri Bishop Jacob ũkatũhoere nigetha tũtikĩrie tungatĩri mathi mone mwĩrĩ mona mwĩrĩ tũcoka tũrũmĩrĩrwo nĩ content creators arĩa mararĩ hakuhĩ mũno na mũndũ gwĩtwo our brother tũcoke tũthiĩte ũguo. Rekei twĩtĩkie tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi ũtũraga mĩri na mĩndĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ na Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ ona ihinda rĩrĩ ningĩ watũhe Mwathani, tondũ nĩ twarĩrio na nĩ tũmĩrĩirio mũno ona mĩbango Ngai witũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho na mothe Ngai witũ tũkwenda Ngai witũ gũkwĩhokera we, tondũ ithuĩ ta andũ no kũbanga no mũkinyanĩri wa maũndũ mothe nĩwe Ngai. Na ũguo nĩ twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre Ngai witũ kumana nginya rĩu na gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ũtũteithĩtie mũno ona hĩndĩ ĩrĩa Joshua ararĩ thibitarĩ, ona hĩndĩ ĩno ahurũkĩte Mwathani Ngai witũ nĩtũĩ atĩ ũteithio waku nĩtũbataire mũno na no ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu Ngai witũ tũgĩthiĩ nĩgetha Ngai witũ tũkone mwĩrĩ, nĩndahoya wega waku mũingĩ, hinya mũingĩ ona kũrĩ family, na tondũ Ngai witũ wanahota na nĩ ũhotaga ona rĩu nĩ ũkũhota. Nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩĩra maũndũ macio mothe na mĩbango yothe ĩrĩa ĩkũgĩa ho thutha ũyũ ya kũbanga Ngai witũ maũndũ maya nĩtũgũkũria ũkorwo wĩho na ũheane wendo. Rĩu ningĩ ona ũteithio wa mĩthemba yothe Ngai witũ ũrĩa ũngĩbatarania we nĩwe twĩhoka. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na nĩ ũndũ Ngai witũ andũ arĩa meho ona arĩa makorwo magĩtũtongoria service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona komiti ĩrĩ gũcoka ikare thĩ thutha ũyũ nĩgetha magĩe na mĩbango, twaneana ũhoro ũcio wothe guoko-inĩ gwaku, tũkwĩhokete na tũgagwĩtĩkia mũno tondũ watha na ũtugi wa Ngai witũ ũhona Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen. So rĩu tũkũrĩhoya tungatĩri yothe tũrũgame na igũrũ. Andũ aitũ a family, andũ atatũ a family nĩo tũkaga gwĩtĩkia atatũ Mathi. So Reverend tũhe rwĩmbo rũmwe nĩgetha atungatĩri mambe maingĩre, wona maingĩra marĩkia tũmaũndũ twao nĩo megũtũhe rũga rwa kũingĩria the content creators. Nĩguo ndĩrauga atungatĩri nĩ marĩ wĩra wao, kaira marĩkie wĩra wao hau. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũu. Itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ, Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo mũthakaru makĩ atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ tũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha mothe, ithuĩ tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ, ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuonaga
Content creators soke kufuatwa ni atongoria itu hamwe na investors akina Gama Senator kindly proceed. Thank you so much. Thank you. Moyo na kana kwe no deri kwenda na tira tira ekwe tira to tiona nare uno kwenda ongea me Yesu mwadani gai utire mwadani okea ewe akamwadani okendo ine omo menyewe okari gaja ona ona vika tiga kwa ewo kwa ine
ya mambo